Tigĩra ũyũ wa matatũ. Aya, akĩmũtigĩra tũkĩhiũka. Mahiũka kũrumu? Mũhiũko gũtirĩ rumu. Nĩ kĩmũndũ o ũguo. Mũhiũko mũgũthiĩ kũ? Nĩ kĩmũndũ o ũguo na hau ũguo. Kũrumu? Handũ hetagwo mahuti-inĩ na hau. Hetagwo chuna mboga. Chuna mboga nĩ gwĩka atĩa? Kũinama. Nake agatheca? Athece, eherere. Ndathiaga mbere yake. Nĩgetha rĩu aigue pressure nĩoka. Rĩu ndakinyũkia ũguo. Kanja nĩ ũguo nĩ ũguo. Ũka. Ũcio athire kĩndũ coti icio. Njega cia kũngũithia bara. Cia kũngũithia bara. Karathiĩ na kũu gwetha besti ũyũ wakwa. Gatiramuona. Arĩ o kũ? Wa gatatũ egũka nĩ ekũrĩkia wĩra. Marathi reke ngwĩre mokire. Rĩu harĩa ndateithĩkĩire no nĩ mokĩte biũ. Mokire anake ta igana? Maragĩthi makerana. Makerana atĩa? Hau hena mũndũ. Agoka akarĩkia. Ta igana? We ũkĩmatara we tondũ? Niĩ ngĩmatara nĩ makinyĩte hakuhĩ 30. Arũme 30? Kweli ĩrĩa ĩma. Ndakugeithia murori wakwa coke gunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ tinamba korwo kĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtwo Ngũgĩ wa Karanja MC Mũmbũi wa Mbare ya Marigũ ũkĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia Modern Furniture Pacific mwena wa Rũirũ. Ndeto njega nĩ atĩ we mũikari wa Naikuru Modern Furniture Pacific nĩ roka kuma mweri 15 nĩguo twakorwo twĩna grand opening ya a new branch kũrĩa mwena wa Nakuru County. No ũgũre gĩtĩ, no ũgũre itanda, no ũgũre indo ciothe cia mĩrĩga yothe ũngĩciria wathiĩ kũrĩa kwa Modern Furniture Pacific mwena wa Naikuru, mwena wa Rũirũ na mwena wa Nyĩrĩ. Na namba icio cia thimũ nĩ hau ũguo nĩgetha ũkorwo ũkĩmarĩria. Tukurehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makoma makĩgera thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩndũ kĩngĩ gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with the positive vibes gĩkũnyita ũgeni. Ningĩ tũthiĩ na mbere tũkuonie mekĩrĩa ĩkwĩya gũthiĩ na mbere kĩgacĩra nĩ tondũ ta rĩu andũ metagwo Train Africa Properties Limited nĩ marakwĩra nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkorwo ũkĩgĩa na broti kũrĩa mwena wa Matu. Wakana gaka nĩ tũgathiĩ kũraunch Barista Garden Phase 2 na tũgakwĩra we gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩraunch Barista Garden Phase 2 na wĩtĩkĩra kũbook Barista Garden twarĩ tũramĩhingũra ũrakorwo ũkĩendio ciringi 300 kwĩna offer na tũgakwĩra atĩrĩ broti nĩ cia mũigana wa 50 by 100 kwĩna barabara kũndũ kwĩna maĩ na kũndũ kwĩna thitima. Mũgũnda nĩ mũirige wega, mũgũnda nĩ ũthondeketwo barabara kwĩna maĩ na tũthondekete na njĩra njega na hatirĩ ngũrani. Barista Phase 1 na Barista Phase 2 cinyitanĩte ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩkĩo tũrakwĩra wĩtĩkĩre kũhũrĩra CEO wa Train Africa Mr. Simon 0713642221 nĩgetha wĩgĩre broti na wabuka ihinda rĩrĩ tũrakinya Thursday wĩna offer ya kuheo ciringi 300 wagũra cash na ũkorwo wĩna broti yaku thutha wa kahinda gatarĩ kũnene na tũgacokia ngatho. Ningĩ nĩ tũrakũrigania andũ metagwo Promitor Limited meho nao marakũnengera offer nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ we wĩna broti nĩ kwenda gwaka wathi gwa Promitor Limited maũndũ maku matuĩkĩte sorted. Tũmanakwĩra ĩkorwo wĩna kĩeya na itanya rĩaku nĩ gũkorwo gĩaka rĩu nĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩthiĩ gwa Promitor. Makwĩraga atĩrĩrĩ wathi kũrĩa ũkũmonia kĩeya gĩaku nĩ gĩkĩ, nyendaga gwaka nyũmba ĩigana ũna, mũgatarana kĩndũ gĩtagwo bill of quantities. Mwarĩkia gũtarana magagũbandi 70% na weka 30%, 70% ũrĩhage oro kahora. Twakwĩra rĩu mena offer marakwĩra wĩtĩkĩra kũhingũra construction account na wĩkĩre ciringi 100 na magakuongerera ciringi 100. Ĩtĩkĩra gũteng'era kũrĩ gwa Promitor nĩgetha ũkorwo wĩ amwe ara marakorwo makĩoya offer ĩno nĩgetha ũkorwo ũkĩtake advantage of the offer. Namba icio cia thimũ nĩ 0729506506 nĩgetha ũkorwo ũkĩni hamwe nao either makuirigĩre magwakĩre nyũmba yaku, rĩngĩ magwakĩre nyũmba ya gũkomborithia, magwakĩre mũciari na rĩngĩ mairige kĩeya gĩaku. Teng'era gwa Promitor. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much gakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ. Ndĩna mũgeni wa njerera kuma kũrĩa gwĩtagwo Kĩhiũ Mwĩrĩ. Kĩhiũ Mwĩrĩ na Gĩthweri nĩ kuuga atĩa? Kĩhiũ Mwĩrĩ. Ũngiuga atĩa na Gĩthweri? Kĩhiũ Mwĩrĩ na Gĩthweri. Ta translate uge na Gĩthweri ũngiuga atĩa? Kenyatta Farm. Okay, sawa. Gĩtagwo Kisumu Mwĩrĩ-inĩ. Kisumu Mwĩrĩ-inĩ. Ũhoro waku? Mwega biũ. Magwĩtaga atĩa? Kũrĩa manjĩtaga Wanjikũ. Kana Wanjikũ Momo.
Wanjiko Momo no wagutuire Momo ni arata akwa no handu twakiri mithiire-ini makinjita Momo. Wetirwo Momo ni kiritwa Momo ni tondu menye Momo ni gutunguha riu ri twe micari-ini ri ni ho manjitire Momo. He handu twacemanirie na Wakahabu ndakuite ari okite rwimbo haha Thika Road ngari-ini yake ni anjitire Momo hau na hau arata akwa nio manjitire Momo. Andu agwitu matiwiritwa riumire ko no riumire hau. Riu andu magwitaga Momo gwitu kuri o manjitaga Momo kuri manjitaga Wanjiko. No ngigwa mukiona na Wakahabu we onawe ikeno ndu ciuragira. Asa ikeno ndiuragira. Keno ndingikiurira tandu riri ikeno ni cia guku thi twathie iguru tutiwikira tugakora. Koguo wewe ndakwamba kuiganira maica ma guku thi. Tandu maiguru ni kwirirwo. Mundu maundu maiguru. Ndimona riu we kaba wambe uria kiri orona ni tondu ona ni ukuona ona uria tureragirwo maundu ni andu na matinahingia. Koguo twambe turekire twina kio. Watho wa hiti namba 9 kindu kioneku itikagirwo muhuthia. Itire muhuthia. Uguo niguo hana. Na nduhoragia mwaki. Aca ndihoragia. Na ni moi ndihoragia. Niki wikaga mwena wa kihiu mwiri? Kihiu mwiri thaa ici ngoretwo ngiruta wira wa ibarwa. Thaa ici ni turahandaga ukaigua mundu ni arekwira uka tukahande agakuria magana mau matatu. Riu we thaa ici ni wira wa kibarwa no kuhanda handaga. Thaa ici ni kuhanda. Tene niki urekaga? To tene niki urekaga? Ni ndari kambuni-ini ya Del Monte. Ni ndandikitwo kwa mananathi. Gicoka riu ku ni ibarwa riu no ku ni contract. Musaina contract. Ni mwaikara muno ni mwamba kweherio mukarehwo andu angi ni undu mutigae kugithitanga kambuni ni gutura muno kundu kou riu niguo ndambire gucoka kwamba kwehera kiuka riu kwanjagia riu wira wa ibarwa ni thaa ici ni ibarwa ngoragwo ni ta ibarwa wa mbere ni urimaga ni nimaga riu ni nimite ni handite we ni urimaga gwaku gwitu ndi gwitu. Okay. Haya tondu nduri muhiku? Aca ndiri muhiku. Haya uciarirwo no karerwo Kihiu Mwiri ta tuhe rugano ru? Nie njiarirwo Kihiu Mwiri karerwo Kihiu Mwiri nginyite hau nginyite ndiri o Kihiu Mwiri. Waciarirwo muciaritwo kwanyu murigana? Gwitu turi andu twi ciana 7. Eri ni mathiete makahuruka marohuruka uhoro wewe wakaigana? Nie ni kihinganda gwitu. We ni last born? Ni ni kihinganda. Riku acia ngi ni andu anene biu? Ni andu anene. Muiritu ni umwe na anake riu tuti 5. We ni we muiritu tu? Aca iritu turi eri. Riu njuri atiriri uguthomera thukuru oro kuu? Thukuru nguthomera ku itagwo atia? Na gutwika Swani Primary. Kandi agithire muno. Atitagwo ki? Swani Primary. Wakinyire kirathi kiriku? Ndiathire muno tondu mukuru wakwa ndari no hoti wa wakinyire kirathi kiriku? Kirathi gia 4. Kirathi gia 4. Then ugitiga thukuru? Ngitigira hau ni mami tu tondu ndakiri no hoti wa guthomithia. Ugithie wakinya 4? Ndaikarire oku ndathire riu kuu ni ndahari waigua ni kurereka muiritu wa wira ri wanji kuhiuka kathie wira wa nyumba ni thiete wira wa nyumba maita maingi ngacoka riu waneta kuna kwanathie kuna guku na guku tutire na ihenya ria tuherugano ni thiete Nairobi ni nyandikitwo wira wa nyumba ni thiete Limuru wira wa nyumba ni ndathia boarding ici cietwo kiria cia kwandikithia andu a wira ukaigua mundu ni wathii waikara hau cietagwo bureau kana nona kaikara bureau ni nyandikitwo muno ni nyandikitwo wira wa maid ngioka riu kwimenya kuma riu wira wa maid ri nigo ndokire kwandikwo kama no nduri watecekera gukiruta wira wa maid ni uri challenges ndina nyingi watungana nacio kwa ukiruta wira wa maid wira wa maid challenge ukagira riri tari ungikorwo githi ndurona uguo njigana ni ugukorwo muthuri waku ni kiumbani nona riu kundu ni ukwirwo atiri ni ugukora rimwe werwo atiriri guku gwakwa ndiikiraga gutiikiragwo uguo gutihakagwo ndwara rangi ngienda kurugirwo haria ndirugagirwo na ndwara ciena
cina rangi wa keri guku gwakwa gwikiragwo nguo ndaihu kana cuka nona ni undu wa muthuri wakwa ndukae kumuikia magerio-ini na we ni wagiathikaga nie ni mwathiki muno hena muthuri mwe ikirie magerio-ini asa muthuri ono mwe gutiri muthuri ndaikirie magerio-ini tondu nie ni ndambaga gwathika iyo ni magwikirie magerio-ini ya gwathire atia riu ri magerio-ini ndungiaga gwikio tatu he instance imwe wa uria tahete mundu umwe tariu mundu ni eguthia acoke tariu he nie he kundu ndandikitwo muthuri ucio ni andorire akiona ni momo akiona ni muceke na ndi mutungu ni athire wira athi wira ni acokire acoka ri nyokire agikarira ndari hau metha-ini akija Wanjiku ndehera cai imutwarira kimurehera we ndukire busy kubu kiuta mawira maku ni ndireira atiriri mundu uyu tandu no muthuri ni mwene guku muci uyu ri anga mwaringanite itheru hindi ingi mbere asa oko guce oka riu ni ima wira ni oke munogu nona ni ahuruka riu no ni gwake ndugitinda ukimuria niki wacoka ningi we nduna rutha rwa kumuria wacokia ndina rutha wacokia ki ni oka ikara gwake metha-ini agigutia cai rehe cai ngirehe cai ni Wanjiku na ngicoka riko ndaikara ngari kiruga cai akinjira ukana waku we hindi ni unyuite cai ni ngunyuite ngimura he ni nyuite akinjira ukana akinjira ukana guo no ko ni unyuite ri ukonyuo andu makinyuanira ni wega ngikara thi giti giake na ningikarira kanini kari hau kinjira Wanjiku ni ngurorete matuko maya tuikaranitie nawe kana mieri ino tuikaranitie nawe kona wi mwega ona kuri mutumia wakwa kimuria wona wega wakwa ha wega wakwa wi ha akinjira wega wakwa wi body the body the momo itself kimuria ucio niguo wakumba wombo ni body ati tondu mutumia waku ni muceke kinjira ni ndiririria tu gukorwo ndi nawe no mutumia ndakamenye niki wakireka akimenye niki kinjira sa weri na ukiri mundu mugima ri uratinda ukiritia niki ureritia we na mundu reke nguteithie no nguteithie na nyumba ta ici na mwe maheni nyumba teno ri ona ngikugurira na no wega na we ndungithura kugurirwo nyumba aya na wikare wega utogoro na mutumia wakwa gikara nona ni Wanjiku ri mana ni uraria meria ima ona ndungithura kugurirwo kanyumba we uraria meria ukiume kihiu mwiri ndikiume kihiu mwiri ndigitige kiandiko wira wa nyumba waria meria ni akinjona riu urenda atia ni ngwite nawe muno ihinda inene muno uno kihiu koguo nguonaga ngathuka ni nginya ndona ngeragia kuria ngaremwo we hindi ona ndurakiigua wega muno akwirite uguo asa ni urimu ni nginya thikiririe mundu ndiho thikiririe mundu uria arauga akinjira na riu urenda atia kimuria mbere nene ri kungikorwo we ni ukinyitite uteithio wakwa ri handu ha kwamba gutengerera maundu maya uratengerera ri ndukiambe wonanie na ciiko oguo githiri ndwike undu na ciiko githiri hindi uramwire eke atia ambe agutindike kindu kana ni eke ciiko ici arakiuga no anjikire no agure nyumba wona no anjigire wira ni ambe ige we nyambe menye amenye ki ambe amenye niki nguite nigetha uhoro wiige akinjira we no nginya nyambe njigue imwira aca amba wike ciiko mundurume ni ciiko ika ciiko ihutie ngoro yakwa na ni njike atia nayo harurukie bendera na ni ndikiharurukie bendera ndaikara ni ndaikarire hau ikarite uguo tukinywa cai na ngikinya handu ngimwira ni uramboa au ndirona wina utei akinjira ti uteithio we nduyu ndu ucio uko wi mwega we hindi we ari mundu ni ndirona haha riu ndakwira uhoro wa nyumba wira wa nyumba uri okeritu kanini hindi iyo challenge riu iria ndakigereire wira wa nyumba ngimwira ni ndirona ka uramboa tondu riri
ndirarigwo ni aria turirana nawe haha akijira ihe undu ucio ugiko wi mwega muno na ni ndirakiona we ni wikarite ugikarite haha we kindu mieri 3 utari wa hutio akuria tutari wekwa atia utari wake ona mundu utakiri wako mani na mundu ndo icio ciaku ni itagwo dry spell ni ndiragwikira mathabu kona wi sawa muno imura ndi sawa haya riu njikarite uguo riu we riu akinjira ai Wanjiku niki no kiri mundu mugima urenda niki ureritia Wanjiku imwira he riu nie na ndeto riu ndona ta cigukinya hau ni ndona koroka muno ni uroka muno kau ni guku njukite wira wa nyumba nona ndiukite kuhuthirwo ni muthuri wa ene na mutumia waku ri niwe wanjethire na njukite wira nigetha ndeithie mami na ciana ciakwa no ndiukite we nguteithie kawari na ciana ugithie kuu ndari na kana kamwe ni uratengeria syllabus muno ni uratengeria syllabus ugiire mwana ri ndakwira atiriri ni uratwe party ya challenge mwana gerera okay party imwe ya challenge ria ndanagerera ndari na kana kamwe ni Wanjiku ri kimwira ni uraboa anyita aya kijira riu urenda atia ni ndiragikumboa ko tendaga mbeca koguo ukundeheire mbeca ni ukihea mbeca mwico wa mweri akijahaya ingi imwira sa icio ingiri wai ni mutumia waku oka haha ri reke twarie kuiguithania umwire ni urenda kunyongerera mbeca na ndathie kuhura nguo challenge ya mbere yari yo ni ndathire ngihura nguo muthuri akiona ai haha ri na kijira akiuma ni anjirie icio ni citu nawe ndugagitume mutumia wakwa eke atia amenye na ni ekura gicoka wira na we ndwagitirio kira mutumia asa iyo niyo riu challenge ya mbere ya wira ino riu ni tucoke rugano-ini riu riu ni wa gucoka kugia mwana ri na we noima form 4 wagirira mwana ha mwana ngithie wira wa nyumba ni ndagite mwana hindi yo waima class 4 waikarie miaka igana utagite mwana ndiaikarire mwana wa class 4 we guguthie atia ni ri ndacoka gicagiri ndaima wira wa nyumba ndatiga mwana wakwa riu twarakinene rero tutwire atiri wagia mwana ri waima class 4 ni ndaikarire ni ndaikarire ta ndagire mwana ndina miaka 18 na riu mwana wa class 4 ri aikwa ime na class 4 kuwa ime na miaka 10 uguo kuno ikarie miaka 8 utari ragia mwana ita ndiragia mwana riu niguo gitugo riu challenge ya wira wa nyumba nona iyo challenge ya wira wa nyumba ndagiire wathire gutuika muiritu wa wira wagia mwana ndagia mwana wagirie kwanyu gicagi ndagiire kwa mami mugutugana ithe wa mwana ku ithe wa mwana ri mundu munini tanie na twagiire kundu twari kesa uthiete kesa kanitha-ini guthathagia watheru nona brother ciakwa ri igiri me hau ri ni ari oru muno hindi itari na mwana ri ni mendete kuhingira na ni mangiragia guthie kesa nona ni ri ndathire kesa matekumenya nona we ni wendete uhoro wa Ngai na ni wendete Ngai ono muthi uyu ni ndathie kesa ri niho twananire na ithe wa mwana mwi kesa-ini twi kesa-ini ni kuina muraina riu twi wana-ini hau uguo ri niguo akinjirire tutigithie ni ngakugurira raba ni ndaimire raba abohorere riu ndugatengere riu reke ni ngugutwarithia riu ri mwi kesa-ini ni kugoca muragoca watheru mwi kuu uguo ni umui ni akiri wa gwitu no wakwanyu ni akiri o neighbor ni akinjira atiri tuthie gwakwa na rucini wokira ri ni gukugurira raba nona kimenya raba
ngĩthiĩ. Nĩ ũgwĩtĩkĩra gũthiĩ? Ĩni. Gũkĩaga gũthiĩ nĩkĩ? Mũgũthiĩ thaa cigana? Kĩndũ thaa 8-inĩ. Thaa 8 umenye kesha rĩ, kesha yambagia kĩndũ thaa 3-inĩ, mũkamba mũkagoca mũno. Mũhunjia ambaga okaga kĩndũ thaa 4:30 agatwarithia nginya thaa 6. Akinya thaa 6 rĩ, andũ rĩngĩ makaingĩra thĩinĩ wa kĩgoco kĩngĩ na presentation. Thaa 8 most kesha nyingĩ mũno especially cia icagi-inĩ nĩ kũnyuagwo cai. Nĩ weterire mũnyue cai? Cai ndietereire. Tondũ rĩrĩ niĩ cai ndietereire. Hena kĩndũ kĩngĩ wĩrĩirwo? Ngĩrĩirwo raba. Kaũndũ ta kau. Rĩu rĩ, ndĩmũkuoya na inyuĩ rĩ? Koguo na mwanake ũcio onake ũkĩte kĩgoco kũgoca Ngai. Rĩu hau niho ndathire na ngĩnyigĩa. Amba ũhorere tia gũtengeria syllabus. Rĩu rĩ nĩ mwathiĩ gwake. Ndĩgũkwĩra mũinũke? Aca. Nĩ ũkũmuma thutha? Twathiĩ gwake rĩ, nĩ twekire ũrĩa twekire. Gathigũkũ nĩ mũkũrĩa wega? Thigũkũ twarĩire wega no yakĩrĩ ya gũgĩtindĩkwo tondũ wakĩrĩ ũgeni harĩ niĩ. No wagĩkenire? Aca ndiakenire tondũ nĩ ruo rwarĩ hau. Nĩ thĩna warĩ hau tondũ ndakĩrĩ o mũirĩtu. Nĩ hĩndĩ ndĩramenya maũndũ mau. Na nĩwe wamenyithia. Nĩwona? Ndimoĩ. Koguo harĩ na ihinda iritũ. Koguo niĩ rĩu ũgũthiĩte kũgoca Jesũ? Rĩu hau niho niĩ ndagĩrĩire mwana. Rĩu wathire kũgoca Mwathani ũkĩinũka na mwana? Niĩ ndainũkaga kĩndũ ithaa rĩa 1:00. Ũrarĩte ũgĩtukunywo? Wega. Wega. Gũtukunywo wega biũ. Nake kaya kwĩharĩrĩirie? Nĩ arakĩmenya ndĩrĩ o kairĩtu na ndĩrĩ o kabanjũ. Hĩndĩ ĩrĩa aigua ũyũ na nĩ mũirĩtu. Nĩ gũgũtukunya? Mamu wao nĩ aumire. Rũcinĩ thaa 1? Hwaĩ-inĩ ũcio hau ũguo akĩmwĩta karĩ kĩ gũkũ ndaigua kĩrĩro. Kĩrĩro gĩa kĩ? Nĩ kĩ kĩratũma gũkũ njigue mũkayo? Njĩra akĩmwĩra aca kuma handĩ rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu akĩhorera. Njũria atĩrĩrĩ, tũtwarithie kahora. Rĩu ndĩ mũirĩtu. Rĩu mwaingĩra thaa 9 mwambĩrĩirie wĩra hau? Na we nĩ ũrakaya ũtukũ? Ningĩ ndakĩigua ruo. Ngirĩ o mwana nginya andũ makaigua nja? Mamu wao. Rĩu hĩndĩ ĩyo anake makaga maheagwo kanyũmba hau nĩ mamu wao marĩ na hau thutha? Ĩni twarĩ thutha wa mamu wao. Ĩguo nĩ akĩiguire. Agĩkĩũria nĩ rũcinĩ nĩ thaa 1 cia kĩroko aroria? Aca o kĩndũ gĩa ithaa rĩa thinacara-inĩ ũguo. Yani watindire nginya kũu mũthenya mũgima? Rĩu thaa 1 ũguo na ti ũguo ma. Brother yakwa marĩ oru. Niĩ rĩ akĩhingũrĩra thaa rĩa 1 kĩnjĩra tũkĩinũke hwaĩ-inĩ nĩ tũkuonana ngũkũrehera raba hwaĩ-inĩ. Thutha wa gũtinda agĩgũtukunyũrania? Ngũkũrehera raba, nĩ ngũkũrehera raba. Hau niho mwana ndagĩrĩire. Wathiĩte kanitha kũgoca ũkĩinũka na mwana? Ngĩinũka na mwana. Nĩ ũkũmenya nĩ waritũha? Niĩ ndikũmenya. Wainũka no ũririo kũrĩa watinda? Ndiĩ ndĩrarĩ Keca. Ndĩrakĩrĩ Keca. Na rĩu mũthenya mũgima watinda nginya Keca? Ndakĩinũka ithaa rĩa 1 mũciĩ. Thaa 1 ya hwaĩ-inĩ? Ya kĩroko. Ya kĩroko. Ngwĩciria nĩ watindire kũu? Aca. Thaa ya 1 ya kĩroko. Na brother ciakwa rĩ ona citiatindire ikĩnjũria. Nĩ ũrathire Keca? Nĩ ũrehithire? Mera ndathire Keca. Niĩ ona ndikũmenya kana ndĩ na nda. Niĩ ona ndaikarire mũno ngĩkamenya ndĩ na nda. Rĩu harĩa ndaikarire mami akĩnjũria nĩ ũrona? Tondũ ndirĩgĩte kuona ũkĩona. Ngĩmwĩra ndirĩgĩte kuona ngĩona. Na no ko wĩna nda? Ngĩmwĩra niĩ ndiũĩ rĩu. Ngĩnjara ndaigua kĩhiga haha. Ndaigua haha kĩũndũ kĩhiga. Ngĩnjĩra Kai wĩna nda? Wĩ mũritũ Wanjikũ. Niona mwana ngĩgĩa niĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndakĩrĩ nona mũndũ wa gĩcagi. Ndiarĩ mũcanũku. Na ndiakĩreretwo ũrĩa kwagĩrĩire. Niĩ mwana ndagĩrĩire hau. Ndũkuoya kana kahĩĩ kana kairĩtu? Ndagĩire kahĩĩ.
no ikigira kwanyu muciĩ ngigira gwitu muciĩ riu niguo gucoka uthima wira ugucoka urore naku riu ndagia mwana ri riu ni ndonire muture ni warituhire muno ithe wa mwana ni kumwira ni warituha na tandu akirio mwanake ri ari mwanake o mundu munini na ni ndikire o munini ni andu mamwirire tinie asa ndagietereire raba stiokire ndakureheire raba ndandeheire ni ikarire agigoka ndacemania nake oguo mufutĩti-inĩ tondũ hĩndĩ ĩyo gwakĩrĩ na mĩfutĩti-rĩ we kwanza we njigua ũkiuga ihu rĩu nĩ rĩakwa we kũringa ndia ya mai ĩtĩke we uge ihu rĩu nĩ rĩakwa rĩu nĩ anjirie kũnjĩra ndikere andũ ihu nĩ rĩa no already ũkĩmerĩte nĩ ndĩmerĩte no aranjĩra ndikauge nĩ rĩake nona mani sawa already ni ndimerite no nona aranjira ati ndikauge ihu ni riake ni Wanjikũ already ni ngimura ni sawa ndigukimera ihu ni riaku ni ndageire mwana ndagia mwana ni ndonire muturire ni wa kirituha ona ni ho ndu ndanjirie guthii wira kambuni-ini ndambiriirie guthii wira kambuni-ini ino ya Delmonte mwana wakwa ena mieri itandatu niho ndathire kwanja guthukumira mwana wakwa tandu wakire mwanake munini ndekwenda uhoro wa mwana aca ndekwenda niguo ndambirie riu kwandikwo wira wa kambuni ngirera mwana wakwa nginya gikinya wa guthie wanu riu ucoka riu uthie Maid akinya miaka igana ndanjirie guthie Maid akinya miaka 2 ni ucoka ugie mwana ungi aca ndikugia mwana ungi wina mwana umwe riu aca ni hindi ndirageire kangi kuma hindi iyo ngite kangi kamwe na kena miaka ino na ndakigwo kiuga onako no kesha aca kau ti kesha kau ni ndireyendeire uretha mbegu ni ndirethire mbegu we niwe wa decide kiuga ndikenjethe mundu kwa kuhe mbegu wekire ate nigetha umuone riu ri nigetha ndimuone ri nita gutaimithiria ndaikarite uguo itekwendia nona riu ndendaga mwana nona he mutumia akinya akigwa ne kwenda kugia kana tondu na matuku no maragithie ni ndakunyita ubaru wanyita baru na wicingo matha riu nie ni ndaikarite njeteire mundu uria kunyenda ona niwe kugia mwana akigeria kuningithia uguo no mwana no ni ndu wa riu hinda riri ndagia mwana uria wa mbere ri uria wa mbere ndagia akinya kindu ndathie wira wa uyu wa kiria wa Delmonte ri guku Delmonte mwana ndamurera Delmonte mwana athie nginya akinya miaka ena o ndi ku Delmonte tware ndare Delmonte ri no nona riu ndainuka mucii ngigia riu hindi yo ndiambite kuonana na ithe wa mwana uyu thaa ici ndi nake ngigia urata na mwanake ungi riu murauta nake wira kuu no ni marika makwa nona twagia nduguri nie ndirathie wira Ndero nake ni arathomithio thukuru ni college nona ya ni gwakinyire hindi tandu nie ndakimwendete ndirakibatara kwendwo kugi ni urabatara conjugal rights citagwo kuonana kimwiri ni wari munyotu aimire Saturday college kuri ari wira na kwari na rwimbo gwitu rwimbo rwaki rwimbo ngoma etagwo ngoma hindi yo yani cai ni gicagi-ini gwakorwo kwina igongona kwina cai nona kwina cai na haria hekagirwo cai ri hari ta kilomita 3 kuma gwitu oka ni ndaiguire ni oka nona ngirwa ng'anie guku ni okire ngimura eko andu ni mamenyete ni muri ndugu ni oka guku ni ngima wira kiu kakihariria ndakimenya ni oka
Nĩ ndoririe ngĩrwo no mũthĩ kwĩna cai kwarĩ mũthenya wa Saturday. Kwa nyuma cai nĩ mwĩkagira tarĩ disco. Tarĩ disco. Okay, nĩ hĩndĩ ndamenyita. Nĩoka rĩu. Nĩ ũrĩa andũ mathiaga rwĩmbo rũgekĩrwo rũkĩrohoria. One. Mũndũ akaruta mbeca. Okay. Rĩu kuma haitũ rĩ kinya hau cai wekagĩrwo rĩ nĩ kilomita icio. Kilomita 3. Kilomita 3. Na mũndũ waku nĩ wĩruo nĩ okire. Nĩ okire. Nĩ arĩ mũndũ wa kũrĩa tũmĩra. Na kacohi nĩ anyuaga. Okay. Oka rĩ. Na wendo wĩna thĩna na ũhoro ũcio. Aca ndiarĩ na thĩna na ũhoro ũcio. We hĩndĩ ĩyo nĩ ũrarĩa mĩrawe? Aca. Nĩ ũranyua njohi hĩndĩ ĩyo? Aca. Okay. Niĩ rĩ. Kithaa rĩa kĩndũ thinacara-inĩ rĩ ngĩrwo nĩ athiĩ na kũu cai ũrĩ. Rĩu nawe nĩ wambia kũmwetha ta ngugu. Ta ngugu kũu. Na ndarakũhũrĩra? Aca. Hĩndĩ ĩyo andũ magethanaga na makinya. Kwarĩ 2015. Ona 2015. Ngĩigua nĩ athiĩ cai. Ngĩrwo ngĩũria mabeste ngĩmoria kaye kũ mũndũ wakwa. Ngĩrwo hathi na kũrĩa cai-inĩ. Hĩndĩ we nĩ kũmũnyotora mũnyoteire? Wega biũ. Wathi gwetha ndume? Ngĩoga kĩndũ ithaa rĩa thaa ĩmwe ngĩcemania na kabeste kangĩ karĩ kamũrata gake no karĩ kanini. Akĩnjĩra ũrenda atĩa nĩ tũrathiĩ cai ũmũthĩ? Ngĩmwe nĩ ndakĩigua mũndũ wakwa cai ndagĩtĩra nĩkĩ? Reke thiĩ ndĩoge. Ũgĩthiĩ ũkĩnyua maĩ? Ngĩthiĩ ngĩnyua maĩ ndekĩrire kanyatha kanini kanginya kamwanake kau gakĩnjĩra atĩrĩrĩ ai Wanjikũ tũingĩre haha ũnyue kĩndũ mũndũ ũcio wagĩthiĩ kũina rĩ ũhote kũmũinia ũtarĩ na tho? Ũtarĩ na thoni. Tondũ mũndũ mũtakĩrĩgaine. Ngĩmũria atĩ kĩndũ ni ndũke kũgũrĩre kĩrĩa kanuthu. Hĩndĩ ĩyo we nĩ ũrĩ wanyua mbere ĩyo? Okay. Niĩ ndiũĩ nginya njohi nĩkĩ ngĩmũria njohi nĩ kũndĩa ĩgũkũrĩa o hanini thiĩ ũnyue. Agũrire gacuba gaka ga kũringia. Kĩnjĩra nyua kau. Nĩ ũkũnyua? Nĩ ngũnyua. Ona ndiũĩ kana nĩ he ũndũ gekũndĩa. Niĩ ngĩnyua niĩ ndĩrakĩigua nĩ karandĩa nĩ tũgĩkorwo twakinya kũu. Gũgĩkorwo twakinya rĩu hau twanyuĩrĩire gacohi kĩrabu-inĩ kĩrĩa twanyuagĩra gacohi rĩ gũgĩkinya hau nĩ kĩndũ kilomita 1. Koguo nĩ twageririe kũhiũha nĩgetha ũkinye itanagwa. Kawona ato kũgwa? We twathiĩ nĩ twagĩkorire mũndũ wakwa rĩ ngĩmwetha kũu cai-inĩ gwakĩrĩ na andũ aingĩ. Ngĩmwetha ndĩ mũrebi ndĩna ũrebi wakwa. Na wĩna kanyatha? Ndĩna kanyatha. Nĩ ndathire ngĩmwaga ngĩra mũndũ ũcio kĩra kajama kau atakĩrĩ gũkũ akĩnja no kwe Mbĩthi. Ũkĩona atarĩ gũkũ Mbĩthi. Mbĩthi nĩ kũ? Kũrĩa kũrĩagĩrwo mĩraa. He andũ harĩagĩrwo mĩraa. No kwe Mbĩthi. Nĩ Wanjikũ rĩ kĩanjia kũigua niĩ nĩ ndarĩo magũrũ magĩkua moko magĩkua. Mwera niĩ ndakĩrĩo. Rĩu harĩa harĩ na cai rĩ mwena ũyũ kwarĩ na kambuni ya kahũa. Kambuni ya kahũa hau. Kahũa gaka tũgethaga etagwo gwa Kama. Na story ĩno ndĩraria andũ a gwitũ nĩ mamĩũĩ. Wanyita? Niĩ nĩ ndarĩirwo gũgĩkinya ngĩrĩo magũrũ makĩaga hinya. Ũkĩremwo nĩ gũthiĩ? Ngĩgwa. Wagwa kahũa-inĩ? Ndagwa hau hakuhĩ na kĩ? Na kahũa. Na kahũa hau hakuhĩ harĩa rĩu ndaciĩrĩ rĩ hau bara-inĩ rĩ na kahũa ke mwena ũyũ rĩ ndagũire hau. Na mũndũ wakwa ndarĩ kuo. Na mwĩna kajama gaka kabeste gaku gaka gakũgũrĩra kanuthu. No nĩwona gũkũ kũihũrĩte andũ kũihũrĩte nyanake andũ aingĩ biũ. Makĩona haha hena mũndũ wĩgũithirie ndakururirie ũguo. Ngai ũyũ mwĩnake ndarakũgitĩra? Kajama kanini kajama karame tigai rĩu nĩkĩ mũreka tigai rĩu werĩ no kuga tigai. Akuririo nginya kahũa-inĩ. Ũgĩtwarwo kahũa-inĩ nĩ anake? Nĩ anake. Aigana? Mathire ndambire gũkururio nĩ arũme acio atatũ. Makĩrara hena mũndũ haha rĩ hena mũndũ haha imani mabeste nĩkĩ mwe hena mo na niĩ ndĩraigua magĩtana. No ndũrahota gwĩka ũndũ? Aca ndirĩ na hinya. Nĩ ũrahota kwaria? Nĩ ndĩraria ngama rĩu nĩkĩ mũreka.
ure to niki ati uratwira atia we besti ungi wari hau akimwira ndugwe kuo no akira murata we agwe kuo ndio ndiriona kanyatha ndaigwe cia harurukio kinya thuru ari acomokire nayo takuhite ucio wa mbere ethiera ucio ungi ucio wa keri we ni uramatara ni nduramera ndurenda ndurakaya riu gwika atia na ndikahua-ini kugi witu ndikahua-ini ndakururio ndatora kahua-ini riu mathia makerana ehana riu ri wa mbere agithie ni wa keri ni aingira ni uramuigua kiingira ni wa gatatu aingira kajama gaka karamera tigai ma riu maniki muramwika karathie na kugwetha besti wakwa atiramuona ari oku wa gatatu eguka ni kurikia wira marathi reke ngwire mokire riu haria ndateithikire no ni mokite biu mokire na ketaigana maragithi makerana atia hau hena mundu agoka akarikia agathia gera ucio ngiuka hindi nguo ciakwa moire magite na kubara kinyatha na thuruari magite na kubara no menye ndanjirie kurutirwo wira kindu thaa 4 mwondo ucio wakwa okaga kindu thaa 7 ndirakwira true iria yoikaine nginya gwitu thaa ici okaga kindu thaa 7 ndahanite kiguna arume we ugitanita arume igana mokire ho thaa icio nie ngimatara ri mari kindu tandu wa muico ni kunginyirire tandu mundu wakwa ni acokire agiuka ni akorire ndi mwanange muno mathiete nani biu mathiete piu taigana we ukimatara we tondu nie ngimatara ni makinyete hakwi 30 arume 30 kweli iria ima tandu andu acio manjirie kundutira wira kuma thaa 5 mundu wakwa okire kindu thaa 7 niguo aimire kwa mira 30 men na ndroiga mbuwe ni ndirauga ngiri gatagati wa kahua ndirateithio no urandeithia na we murefi na ndi murefi na kahu umenya icagi-ini citu kwaca hindi yo gutire airitu ingi mathiaga cai andu aria mathiaga ingi cai ni arume na we ni witwarire ni nditwarire ni undu wa mundu wakwa riu ni mekuhuthira CD kuri mundu uroko kahuthira na kuri mundu utarahuthira tandu kuri andu acio arume aria mokaga cai aingi kuri memenyaga magakorwo makuite kuri mundu utanogana ni akora mundu wiigite haria na ni munyotu sure ekuga kiorire ni kiorire riu njuri atiriri atwa matara makinya ki ndamataririe uguo magiuka 30 mundu waku ni egucoka oke ni eguka oka ndu rari ukwo asa okari okire ni ndirikana ni nyonaga wega biu kwari kindu thaa 7 thaa 8 hau uguo ni okire akironika jamaa kau kai mundu waku na kahua-ini ucio na nduri kindu ngiona hau aritwa gathira ati aritwa gathira uti kindu ngiona hau hatire kindu ngiona ati ena hau kahua-ini ena hau nduke ngakuonie ai ni akorire ni ma uritwa gathira akiroja moyo ati muinukie ni sawa muinukie makihoera suka mahoire suka andu ni ndekorire na suka makinjoha suka kinjia mainuke arume no mekunumirira ngugi witu wende ukuinukia asa ni arega ndainukirio ni kajamaa gaka na nuona kuma gwitu nginya kuu cai urekirwo ni 3 kilomita cigana 3 na ndiragerera kahua-ini riu kajamaa gaka kaheire njohi ri no karang'eng'ana nani ona ndio ni ndiraigua ni ndathie ugicokagwo ni hinya arume no mekunyuma thutha
kwanza wa muico ekire giko na gikira tiri hatikaye ungi gwikira tiri oka farafara gakurunda akanunda akarikia gathie ageria kwironeka jamaa gaka ni kama menyire o ini ngegukia ukimenyana ni agwitu makiri agwitu ni tura riu twathiite riu atigire agwikira tiri wa muico ekirire tiri ekirire tiri uguo akiru ni kiri nginya tiri mani mau akiri matharau kiro we mwana kio ndathia agwitana nigetha ukio rescue ni kamundu kanini atia kamundu karanywa njohi ni kamundu kanini nakwira tumundu twa gwitu ri twanywa njohi tene ni kamundu gatangihota ningiri ndakwira haria twageragira ri ni kahuaini nona sai haria wari ni kahuaini kana nako ni kaingirire kuoro nako ni maka no ndigatwire gatingirire no kuria kaje he ndikaje riu tukiinuka ri ni kaje siku ni uri he rimwe hey siku ni uri he rimwe ngikare ngukuheki giki githirite matana kinina siku ni mara kari kakubafu ro nako takakubafu ora tie irema kanjirie ko ni ndikahe nuona ni kanyinukirie kanyinukia ri orocio wikinya kindu thinacaraini ri riu ni ugucoka riu wekirwo tiri ugucoka uthie nako mucii ugithie ku guthie ku nige gutiga gukinya kwanyu mucii kanginyirie kindu thinacara thinacara taru kuma hau kilomita 3 na ni maguru na ndimuriu ni karathie ngihurukaga ni kwa ndakinyire kindu thinacara rucini ngita mami ndeta mami ri akinjuria kawaji kuma kutandu hana tiri kuma mutwe tarurama kaibe kwatia ni mami ni ndaripo ati waripo ni ndaripo nako kahoaini ngai ni wega te akiuga ni wega makai rigwa kio ni wega ti thina kaini amone ni wajiko ngithie ngikoma ni ugwithamba ndethamba thaa cigana thinacara ni ndamba gukoma uguo hana uguo ndathiuriri ni ndathiuriri kindu themwe ri brother ciakwa ni ciokire na ndimendete muno na ni njugaga ndingihota gutura itari nao brother icio ciakwa igiri uhoro wa bunjire kicagi kiu ukihunja ngugi witu ukuhunja atia ukuhunjio ni aya aya turari nao ni ndiraripirwo nginya ndeto igikinyirira brother ciakwa ni ciamenya ni ndiraripirwo mokire kindu thaa ici thaa igiri cia kiroko mariri akijeta Wanjiku uma na guku ni mori makiro niki mami akina kopi eno horo niki mwagira turenda muiritu ucio waku atucambithitie muno riu guku guothe gutire mundu toyo uri ekitwo ni atucambithia riu tutirionaga gwa kugerera ni imena guku tumuhure makiurio haya handu muke moe mwari wa nyukwa mumutware thibitari ni kumuhura ni agitucambithia riu guku guothe ri tandu akihurite guku ri turigeragira ku mami we Wanjiku tauma mami oire moiko akira Wanjiku uma mundu wothe uri uramenya aya mari eri matire mahitia matire mahitia kana gutire hitia mangioherwo na otimaraya kwao makuhutie uma tauma makuhutie guo ungikorwo ni agabiutie hia makuhutie ukaha Wanjiku utire wahutirie ngugi witu ndugukira uthie thibitari weka utarenda guthie thibitari asa ndigukira niki nie ri mami anjire thi wiyoge kiyoga ni ona ndiari na hakiri wa guthie thibitari ngugi witu ona ndiaciragia ona guthie borithi ku ripoti ndiageire na reciria ndiageire
na rĩciria rĩa gũthiĩ thibitarĩ kana rĩciria rĩa gũthiĩ kũripoti ndiagĩire. Niĩ no kwĩyoga ndeyogire na ngĩcoka ũrĩrĩ. Mami akĩruga cai tũkĩnyua. Ũhoro nĩ wacunja gĩcagi gitũ wega biũ. Ndionaga gwa kũhĩtũkĩra Ngũgĩ witũ. Nĩ ndakinyire handũ ngĩigua nĩ ndemena tondũ ciekanaga ũũ. Matikwaria. Hĩndĩ ĩyo kamenya nĩ worerwo. Nĩ rĩu ndĩrakwĩra. Nĩ mamenya nĩ ndũigana mauthiĩte nao. Mũndũ ũrĩa wamenyire andũ arĩa mathiĩte naniĩ nĩ kamwana gaka. O gaka. No nĩ rĩu kamwana gaka rĩ nĩ keraga andũ nĩ thate muthenya ũngĩ rĩu nĩwona rĩu nĩ arakĩigua story marathiĩ handũ ũguo. We tondũ nĩwe marĩ nake rĩ arĩirwo nĩ andũ aigana. Makĩria thate atarĩirwo wega biũ. Kau nĩko kongereire mũkĩ cumbĩ. Nĩkĩo cambe itũra. Kĩnjambe itũra mekanaga ũguo. Ndakinyire handũ ngĩona nĩ ndaronanĩrĩrio mũno. Kwarĩ mweri wa 11. Nĩ ndemena. Kwĩmena gwakwa kwa mbere ndonire aca. Andũ aya rĩu nĩ kũmenderia ndĩmendagĩria. Mũrigo. Ngũtuĩka maraya. Tondũ ndiũĩ kana ndĩ mũrwaru. Ndamba ndemena. Tondũ ndiũĩ kana nĩ ndĩ mũrwaru. Kana ndĩ mũrwaru. Kendimendagĩrie. Kendimendagĩrie tondũ niĩ nĩ ndarwa. Rĩu yani hakiri cianyonirie nĩ ndarwara. Nona koguo niĩ kaba kũmenderia. Nĩ ũkwambĩrĩria. No ti kwanyu gwitũ. Gwitũ nĩ nderie mwathani ndũkareke. Gũkũ ona ndingĩona. Tondũ magĩkũĩ. Makĩnjũĩ. No ũrĩa ũranyenda ti gũkũhitha ngĩkwĩra. No okire thaa 5 cia ũtukũ. Ĩkĩgũ thaa 11 nĩ anjikĩtie nja. Kũu nĩ kwendwo. Ithe ti arĩa arenda. Ũhoro ũgĩthire. Ũndũ ũcio mũthenya ona twacemania nake nginya ndangĩngeithia. Na hwaĩ tũraire nake. O kũu itũra rĩanyu. Nĩ ndarorire ngĩona andũ aya tiratwarana wega. Rĩu kaba kũhũra ũmaraya. Andũ nĩ wandĩkirio mũndũ reke hũre ũmaraya. Ikinya rĩakwa rĩa mbere nĩ ũndũ wa kwĩmena. Ndambire kehũre ũmaraya. Ndĩmendagĩrie. Ũgũthiĩ kũhũra kũ? Ngwamba gũthiĩ Thĩka. Gwitũ na Thĩka. Ti hanene. Rĩu ũkĩambĩrĩria nũ gũkũruta wĩra ũcio? Nĩ niĩ ndĩretwara Thĩka. No kwĩna arata angĩ mathiaga. Mathiaga okũ magoka gũtega Thĩka. Ngĩmajoini. Ngĩmera onani nĩ ndĩtega. Rĩu nĩ kwendia ndĩrĩendagia. Nĩ ndikanaga. Nĩ ũkwambia gũtega? Ĩni ndanjia gũtega Thĩka. Nĩ ũkuona customer? Ĩni ndĩ sawa matakĩnjũĩ. Ndĩ sawa matakĩnjũĩ Thĩka. Na ndendia wega biũ. Ũkwendia mbeca cigana? Hĩndĩ ĩyo nĩ ngwendia mũhiũko ngendia ciringi ta 300. Mũhiũko? Atĩ mũhiũko nĩ 3. Mũhiũko nĩ 3. Aya rumu kũrara nĩ ũkũrara na ngiri. Kana wĩrwo nĩ mũndũ hĩndĩ ende twarie kũrara. Okorwo nĩ kũrara niĩ ndatarĩtwo nĩ aya angĩ. Hĩndĩ ĩyo ndambia wĩra nĩ nderirwo menye kamũhiũko nĩ mau. Mũhiũko nĩ kĩ? Mũhiũko nĩ gacoti. Kamwe. Nĩko getagwo mũhiũko. Nĩko kau kamwe. Getagwo mũhiũko. Kamũhiũko. Okay. Kau ũmenye ũkwendia magana mau. Ũkenderia kũ? Mahuti-inĩ kana kũ? Aca gwĩ tũrumu. Thĩka nĩ kũrĩ tũrumu. Twakũrĩha. Ũcio ũragũra rĩ. Ũcio ũragũra nĩwe. Nowe ũkũrĩha rumu. Niĩ ekũhe mau. Mũhiũko. Nake karumu arĩhe igana. Ona. Nĩ ndendirie wega. Kĩndũ mweri ũcio wa 10 ngĩendia wega. Nĩ twanjia mweri wa 11 na ngĩona maũndũ nĩ maragĩrĩra. No kĩona nĩ wakĩona mbeca njega. Tondũ ndĩragĩthiĩ ngarara. Ngoka rũcinĩ na mbia. Ndahania hakiri ciakwa nĩ irenda ta kũhorera wega. Gwĩ kĩndũ mweri wa 11 rĩ. Thigari Thĩka nĩ ciĩtagwo. Cia gũka kũngania maraya. Kwarĩ Saturday. Thigari ciaitwo. Niĩ nĩ njũĩ thigari cia Thĩka citiĩkĩraga uniform. Ndierĩtwo nĩ marairi ngĩtũtegaga nacio. Citianjĩrĩte. Niĩ ndonirio mũndũ tawe
Akijuria, "Hai madam, poa, unauza aje?" Ngimwira kamuhiuko ni 3. Muria na akijuria na kurara. Kurara ni 15. Tuthie kurara. Agimuria ni kurara ri muguthi nake gwake. Ngimuria niku. Ningumuria niku. Ni gwakuwe kana ni rumu. Kurara na rumu mundu ni mararaga. Akijira ni rumu. No rumu iyo ri ni kirabu kina ni ndakiuwi. Akijira tuthie. Hau niho kiria iri. Etho ni borithi. Niho ngari iri bitagwo Jaza. Jaza. Ndoeirwo guo. Kirwo mama ingia kwa gari wende ukaseme mbere vile ulikuwa unafanya usiku. Hau ndio ndamenyire ni gakorire jangiri ingi hau. Si hakoretwo hau eje tugithonge. Nire ndathi gotini ri ndandikirwo umaraya. Nikuhuraga umaraya, nyiteirwo umaraya-ini Thika. Ngiohwo mieri 3 kana faini ya 3,000. 3,000 ndiraruta ku. Na ndirathukumite ngioyo. Kaimbe sirura thukumaga tene ciiko. Ndirakirora mwana, ndirakira ngiri na mahuthiro kuria mucii. Mamu wanyu namenya wira uraruta? Aca ndaramenya. We arona mundu aroka rucini ndamwirite he kambuni ingi yaruta guku gwitu itagwo Triple A. Riu ndamwira ni thia wira Triple A. Ndamenyaga ni wira uriku ndiraruta. Amenyire ria ndanyitirwo ndohwo mieri iyo. Ndohwo mieri 3 ndathie njera. Ndaikara njera. Ndatobora mieri iyo 3. Ndaima njera ri, ni ndaima njera. Ndoka mucii ngiona uguo ti kuiganu. Kawira garia karari sawa. Ni kega. Ni kega. Tondu riu thitoko no gwithamba. Tondu riu guku ri. Na ndikiri na mundu wa nyenda ri. Kindu kiria ngwika ni handu ngucenjia. Ni ngucenjia Thika tondu ndetigira kwohwo ringi. Nimenya riu nie Wanjiku ni ngucenjia. Ndigucoka gutegera Thika. Gutegera kundu kungi. Ni ndahurire mabeste makwa maikara guku na Githurai 45. Kichuraga Tesco, ngimwira ndenda guka gucera gwaku. Jani sawa ikara Githurai ya 45. Ndathi ndakorire wira uria rutaga ni ucio. No mari agwitu gicagi. Ni wa kwiendia. Ni wa kwiendia. Kijuria siku ni ukuhota wira kwiendia. Ngimuria githe ndirakinyititwo Thika. Ndina experience ya kwire. Ndinayo ndire undu ndireka ati akijia ni sawa ni thia gutega haria kiria. Roosters hau he kirabu ki hau gito Blue Spring. Ki hau kinene takio. Kijira ikato guikara guku nawe tugathia gutega hau. Twategire we twikarangire andu a Nairobi matikirihaga wega gukira Thika. Muhiuko ni cigana muhiuko? Muhiuko kuria ni mahiukaga mau 5. ni magura wega hindi iyo. Muhiuko ni 5 no umenye kuria urahiuke kuria riu muguthi gwika ati no kurara niko gwokaga 2,000. 2,000 kurara. Ni ndakirihirwo wega ni ndatwarire wega kindu ta mieri iyo tuikaraga na muiritu ucio. Ndwagithukuma mbeca ndwagitonga riu? Aca nditongete cikiri ona mahuthiro na no ndiragituma gicagi ni undu wa mwana na no ndiragituma gicagi ni undu wa mami. Thamiri yaku ni ikuire biu? Ni ikuire riu nie wira wakwa ndatuire ni ucio ndendia. Ni ndirikanaga kwari December-ini o kiundu kiria gia kuripwo ri gicokerera. Ukiripwo ningi? O handienderia ni ndoka ndoyo ni mundu kwanza ari na ngari haria kwari thiguku-ini kwari mweri 24. Jesu agiciarwo mweri muthenya uyu ungi turete 25 na ni ndirendeka kuinuka ngugi na thire gwetha mbia. Ndoka ndoirwo ni mundu wina macuguo na ni ari ya mira. Mira ino miraihu uguo. Kichuria madam
wathi atia fomu imwira fomu kurara ni 3,000 ni December December ntarenda kuinuka turenda mbeca cia kuinuka gicagi akijambia ti thina ingira nimuria kukwasa akijira he turathi gukombora rumu ni sawa ngira mabesti ndana wira rucio tona nei sawa ni ngiingira tukihana ta turaikuruka na Thika Road akirugamia ngari handu bara-ini akijeta ruta nguo imwe kwa imwe muri ati tamirute cirute ciothe ai kimuria bibi kawagaruruka ai andu rute nguo ndi ndwanjira turathie rumu cirute ciothe acioire uguo ciothe akicinyitira ngari ni ni ukuruta nguo wakirwo bukiri ngari ni na ni ugetha umukenie niwe wanjira na tuguthia rumu ni anyonia riu uri arenda anjira ruta nguo imwe kwa imwe kimuria kaise tatureka guku haha ngari-ini ndi ndukunjirite ni rumu ngijira sa ruta nguo aire nguo iria gite bara kinjira riu ugutinda uguo nginya riri nona njotha cigana thaa icio cia muthenya cia hwaini akirigwo twaingira wira gutega riu ri ni ate nguo ciaku acite bara na ni utuku ciothe agicituguca bara riu ngari-ini yake wi ndithi kimuria kakurathi atia ti akonjuria kurathi atia ni reke ngwire gutiri kindu nditigirite thi ino ta gwitwo mundurume arume monagwo kuu Gambu ati ni ona kabanjemanie na simba kana muruthi kana njogu na ndigacemanie na mundurume wina stress wina maundu make wina depression guguthia atia ni acite ciothe aje kuniripira hau turathie karugama kirabu-ini akanjira ndiragutiga haha ndathie kunywa agathie akanywa agoka nitanywite ndawa atia ndawa ici cia gwikira mwiri hinya nena miguka ino miraihu wona ni gutindika haiyeyeya ate aroka kandindikiriria na stress cia gwake nitari na stress ma gwake ni ngari-ini akanja twathama twathi kirabu kingi tukaima tugathi kirabu kingi akandiga hau agathie agoka na njohi kawe utarauga Gambu ugiteithio no igwa apakite ngari ku na ni ambatiritie gicicio apakite ngari agutiga ngari athiga ngari-ini na ngari ni tinti ni kiria ni ino ikoragwo na mundu wi thiini ndungimuona nie ni ndirona andu no we mundu wi hau ndungikaya uge andu magutwakayaga ndakayaga ngera andu mutindeithie no gutire ndirona andu mahitukite ni utuku andu marahituka cuburi cia nona utuku ona ni ngari nyingi ikoragwo igithii bara andu tingi bara nona na apakite bara-ini ndarapaka kuria thiini apakite bara-ini agathie akoya njohi we ni arakuhe kindu ku agoka akaniripu tugacenjia kirabu aniripire kuma thaa 4 minoga haria yakinyeire yake kwari kindu thaa 9 na nikuni ikaro iko takwira we ningukuraga uko na ni ndiramwathikira akimura ni tone aterenda wike anakugarura ta mutura wa ihi akoinamania one ngiona kiundu kiria gia kuripo nikio giki ningi ni kia nyuma thu ni agucoka kurekererie ni ahitirwo ni toro na minoga ahitirwo ni toro kindu thaa 9 mwi ngari-ini yake twi ngari-ini yake na tupakite bara-ini na nduri nguo akihitwo ni toro ahitwo ni toro ithaa riu thaa 10 ni agurumukite ona umwiroire hau na ndungiuma ni aima ndakiuma thie kuna ni ahingire ngari yake na ni ahingite ngari yake na karoki ngari yake na safia nacio cie muhuko-ini wake na kugeria kumuhutia uguo ni aragurumuka ngaumbwa wewe jaribu kuguza hiyo
funguo Igo ucoka guthii atia nie ri agurumukire kindu thaa 9 thaa 10 niguo agurumukire kagukire baby ni agwita nginya baby kagukire baby mwira ni gukire na twiko kimuria we ndona wi bara kai ndi bara gukigiraga wira kuingira wira imwira na riu ri nguo ciakwa kawe njaga ciiko nguo ngimura githe nduteire bara kote kumenyaga uria ureka we ai nyonia kuria nguo ciaku iri tuthii unyonie uguo tuthii turogote twethie ngimwira gereno kuruka uguo na Thika Road cia kinyangitwo ni ngari kinya thiru ari kinya tari ngimwira iria kija riu kekwere omunyaka mweka kana mutino muru iyo cukura ikigera hau ngimwira we o mambo oa gira gathigara kimwe ake cukura igiuka kiroa mbere ya gathigara mani ndukioe nguo iria undehere cukura igithie kinjoera nguo kindehera iyo turu niyo turu iria ndirakwira ma kindehera nguo ngikira nya thiru ari tari ro nginya ngekirire na munange barabara ni nguo uguthie noi na nguo ni yaku ya ningire ndire mbia ngugi ndire mbeca na ndoretwo kuinuka nyo nginya ingikirire nigetha njoke haria riu ri ukimwira kurihe imandu kindihe ndie kindu baby kutumira na ume kwa sawe wa jerithiria nie ndaigirwo hau nguo ciakwa ciari ahurire ngari mwaki ationa riu hau cukuru ucio ndamuragia twiko mani kai akicio nipe hataka kali aki gacukuru ucio mani andeithirie muno tondu ndamwe akinipe hataka kibao tondu kuma hau nginya gucoka Thika Road haria twategagira ni ciringi kibao ngimwira mahe kibao kimwe tu njoke haria nyuma cukuru ucio ari mwega kindutira kibao kijake nyanyua ngamu haya kija madam panda sawa tuko pamoja ndacokire haria ngugi utuko kindu 11 gugikia ni ukuona matatu ni da baadhi cia kuma Githura ithiite na Nairobi nicio ndahaicire ya kibao ikinjiga hau ngicoka na hau thiini na hau twategagira ndire kindu ngugi ni ukuona customer gugikia na ni 11 customer ni kuhingaira magithirire igwika atia na nie ndoretwo muci ni njetereirwo ndahurwo thimu ngero menye niwe twetereire niwe turaria thiguku na ndire nginya 10 na we ni urari yo thiguku mwena uyu na ndire onaki na ndaire ngiri ndeire batware thiguku na we thiguku urari yo ngani ni kuri yo ndirario arata kwa ni mokire mathukumite muno makinjira mani tutinuke imanda inuka naki na ndaire ngiripo ngai nduri murihe ona kindiroirwo ni muguruki wa ngoma ona kindire ona ki ngai riu mwanjiku gwika atia mana nginya mwana ni wetereire nginya nguo nginya thigukuma ni wetereirwo wanjiku riu gwika atia we ni kumenya uria gwika nie tondu nie fia ni ngwikurihira irio ni ngugithi gukugurira nie riu urenda tutire ati nigetha ugithukume mera nie nyumu kuinukaga nyinya benjikare oha Ngai ni ekundeithia aya ni sawa kindu ni 11 ni gukiire biu maina kirabu o hau twategagira ri ni ndamuregaga aturite ndete no riu ri twagikinya riu haria hetagwo riu agiuka kuinuka oka kuoya ngari yake inuke kimurugamia ngima mama ndire mbia we wai ndiroirwo ni kimuici
Kira ire githaka nani wothe uria gikwenda na gitinandiha riu nduri kindu onake riu urenda nguteithia atia he kandu mateithanagia atia kinjira kinjira kenyingire ngari-ini kiandika kanamba na thimu kinjikiria hau akinjira wambate kirabu wambate yani rumu namba ciganona nyukungora ko nigu ni kindu 11 nigu kiire kindu thinasara kimwira nie ndirembia akinjara niki wina gikogo githe ndirakwira njemanirie na mukora aniripa ndrona uria hana na riu urenda nyingire kuo ngwika atia na ndirembia na ni nie njetereirwo mucii urenda njike atia ta kira kiratu giakwa we kinjira iya githi wiyoge nyingira bafu ngiyoga mundu wakwa ri komania onake ni akuria thiguku ni ira ire kirio arume mutakire thoni ni ekuruma no kai akirumire akigwa kundu ku mundu uria guthiaga na nie ni tofauti niki uria kiuma mundu munene kihana kiria yaragwa kuu aragwa pu ano munini nake no munini ano mukuru akiri na akinjira haha kai ni wahehe oruma na ria mama ndakwendaga wi hega ndwaneire makanda haha ni uguteithia ni ugucokera handu haha ni uguteithia handu haha ni wahehe oru biu ni umenye ni uguka ringi wahera hehoru muno hehoru muno ngimwira atiri kai kari kwenda mundu wakwa mana ni njetereirwo gicagi kinjira ni sawa ti thina riu akirikia ari kwari kindu thinasara gwikia kinjira urenda mbia cigana cia guthi gicagi kimuria urona to ngihe mbia cigana akinjira ni ukiwe ndina mbia ni gukuhe mbeca njira urenda mbia ngimwira he irio kwenda aire ngiricho yani cia guteithirie ngiricho 5 kinjira kai hau ndarihirwo na kimundu kiu we ndarihira kimundu kiu atina thina reke arume tukuage mirigo iyo atie thina hau niho ndahonokeire kiona nima ni kuri Ngai uria tandu ni uria mubango wabangitwo andu marekuria no thiguku yakirirwo wega ni ukuinuka na thiguku ni ate andu hana twaire handu hindi iyo ndathire njirite murata ucio wakwa wahete nyumba mandainuka akinjira ta kumbia ici kakwika Ngai akomaga kari angima tugikoma ici 5,000 kinjia woirwo ni mundu uria uregaga ucio niyo gutigarite ku rumu kimuria ni ingikire atia ndiuma riu no ndungi ucio niwe njoire niwe kwaire mbia icio kithie ngika shopping kigure mwana nguo tukiinuka kithie thiguku ndu ucio ni ndwakenirie muno tondu ni ndaiguire guaya ndwa turame ya mundu ucio gwa kunyaririre ndaiguire guaya riu ona muiritu uyu agicoka ndiacokire ndiambire gucoka ni ndaiguire guaya muno tondu ni ndahuraga mbica kuma kiambi nona ni ndamihuraga na ikahe ruo ndacoka ndatukania na ruo ruria rungi ruo rwahanaga riu ni ndonaga ona ndacoka no gwika atia kiundu no kiriku no kiu no kiria ni ugutigana wira ucio riu ni Januari riu nona twi December twari thiguku yothe Januari ni yakinya kiona kana njoke ndero kana kambuni-ini ga uri kiamba ngicoka kambuni-ini ndacoka Januari ni kuoya nago acoka ngingira kambuni o kumwa kwanyu ku gwitu ngithukuma Januari wa 2 wa 3
na bena abetano na thukuma mieri iyo itano kuria gwitu ri andu to maragika riu ndikiri kuria kiundu okire no riu ndiramaka riu nĩwamenyerire riu nie ndamenyerire aca riu kuu nie riu ni ndatiga mbere niguo ndari muhinju kugi ni ndahinjite muno ni undu wa gukorwo maundu mau mothe ndiragerera ndahinjite ndakorirwo ndahinjana riti nene muno ndi kambuni-inĩ nĩ twarũgamirio warũgamio ri ni ndarigirwo ngwika atia hindi mwana wakwa ni munene arathi wanenehete kiona wega ri kenjoke no kaundu kau gati kwaca ukirohe handu hagiriire ni hatumaga hangi hambe hariganire tondu kuria ni mbeca uragithukuma na ihenya afu ndimenya ni ta muhiuko rimwe ni 500 ni ta hega kona ga spirit ga gukuonia ni kindu kia na ihenya na ndui na minoga nona na guku kambuni-inĩ ri ugutinda kuo kuma kiroko no guthukuma ringi 300 ni ndonire ngira ucoke ngihurira ucio murata wakwa ngimwa ni ndeigua gucoka na akinjira oka tiga gutinda ugiciria uhoro wa maundu mau mathire oka we ni ngukuhe nyumba wa guikara ngicoka nona ni mweri weyo ngithukuma ndacoka guku Nairobi Githurai athukuma hau we undu ucio wahana ta wariganira ringi athukuma wegai ngatumagira mwana gicagi irio no kwiyendia kwi muthenya umwe ri kiro kwari kwasa mundu ucio ari wa maguru ni tu mundu twa muhiuko kijore ndate mani uke tuthi muhiuko wa matatu imwe kwasa ta sitige haha ndikwenda ngoma tige haha tigiro uyu ni kwomite tigiro uyu wa matatu aya akimutigira tukihiuka mahiuka kurumu muhiuko gutie rumu ni kimundu o uguo muhiuko muguthie ni kimundu o uguo na hau uguo kurumu handu hetagwo mahuti-ini na hau hetagwo chuna boga ni gwika atia kuinama nake agatheca athece eherere no ni andeha matatu na atigira u kai bathari thindo giguthira na ihenya andeha matatu na atigira uria kithi kuinamira kiriki uria kirita ndangikihota gwika ati kuri harumu ni kimundu o uguo ni kimundu kia mwako mona kikumite mwako nona na ta ndirenda mbeca na ndina mbeca cia gukaria rucini ri na ndiambite na ndona customer kiona riu giki kia matatu reke nyambe hiukanie na kiona hau gathaka-ini kugethi ni thaa cigana cio tuko kwari kindu thaa thita cio tuko cio tuko ugithii wikinamirira uguo nyinamire niguo kinguithitie kija ngui ino kwanza tarehe ciakwa 300 nie kwanza ndirihaga maraya njangiri ino cirehe ndakwira urehe mbia ciakwa imuria haya ate ni na wigire thimu yo haha ndwigire taborehe kwa thimu yo kimune thimu ndwikira pini gikira pini ndasevete hau kindu ta 1000 iyo agicambacira ni amba kuria thiguku angoithirie kura na kondu ndambite gwika undu akia budget ya thimu oya bia ni amba ruta cambacira 1000 tondu niyo ndasevete thimu-ini kinjira ni uguo twaguo na turathie nawe haria hothe ndakwira tuthie niho rathie no guthie undongoretie taruta ciothe icio nake ateire marigo-ini handu hai agikuruta ringi nguo ciothe na gicioya o kiundu o kiria marigo-ini anjire ndenda tuthie undongoretie ngona ugika uguo ngakena wiki atia na nikimukora ndathia mbere yake nigetha riu aigue pressure nioka riu ndakinyukia uguo kanja ni uguo uka
O ni wika atia? Ni tondu ndagikinyukia ri na ndi njaga ri na ndi mbere yake ri ndagiukia akuriga kindu kangutha kindu kai ku mutaratungana na andu barabara ni twatunganaga nao wi njaga akanjira uria mundu twihithe ithe ngui ino hithe tukehitha mundu akahituka ugerie kuga mbu hanini uguo ngugutheca ma ugutiga ciana ciaku na thina koguo wike wega turia ucio athire kindu coti icio njega cia kunguithia bara cia kunguithia bara akinjira riu renda atia inoke ngui ino ngumagarie gutware haria uma ngimuria i nguo baby ma ngai mandaguthaitha ucio ndamuthaithire ta mwana akinjira urathie no nigetha rucio rungi waigua ni kuhura umaraya ri ukainaina my friend urathie hau nona hau utegagira urathie uguo ngimuria ngai na manie thie uguo hau urathie gutega uguo urigua umaraya uguo ukainaina urathie uguo twende kiamba ngigururuhi sirapea ngionaga thumuni ndahuru sirapu akinjira no me urathie uguo ko tarete ki urathie uguo tutithie urigua umaraya ukaguruka we ngo ndakwira ndahuru sirapu ndijaga narathie to andongoretie ndiramutongoria tabauke wiki atia akigutha ringi akinjiru kwa ngomeno ndarugama haha fatie gutheka kana kurira riu haria twarugamite ri aje nona ndi haha nginya haria hau urathi wiki hau kwa ndigukorwo hau no geria nini ugembu riu arugamire handu ta haha akinjira nduthie piu nake akihana ta guthogu na ndinjaga aje icio nguo ndaroya na ndarasigira na ndirathie uguo neyo maere ndirakwira ma niora kwari kindu thamo thimu yaku ni athie nayo ni athie na thimu na athie na ngiri no ni ekurihite matatu ngatiga ona no munyaka ndakoretwo ndatiga maria matatu haria kwasa aturago ni mau matatu ndathire ngimirira mabesti maria twarutaga nao wira wa gutega ivo wichaga mate ruke ko tukuhithe uka kai kawekwo giko niwekwo giko twamenyerire ngiri ni guciranaga twamenyerire momo cirana hau ngai ngoma ici ngai mwanjate twamenyerire maundu ta mau tugeragira maundu ta mau momo anjita momo gucoka guthie atia riu ni wanjikure ndaheo maheire cuka magicoka magithie umwe wao o hau makinjira ke tuthie nduka tugure nguo tukwe mathire makigura nguo makindehera niega me umoja muno makona umoja muno kindehera nguo makinjuria ni urendia riu kana urenda atia tukwe fare winuke ngimera hei fare nyinuke thie muci ndirendia ringi ndirendia mbia ni icio ni ciathie no matatu mari oku ngimwira kwanza ucio wanyitire mo matatu akinjuri ngimwira na mori ndehera fare athie ngimwira rehe cabi nyinuke ngiinuka ndainuka ni gonda hapana ni umara riu ningi ni warema hai horo yuri yuritu ni ndikwenda umaraya ndathie ngimanini umaraya ni ndikwenda umaraya kijani kuinuka gicagi ngimwira ni nguinuka gicagi reke nyinuke akinengera fare ngiinuka gicagi nona ruo iguru ruria rungi ngikara hau muci ngira mwathani riu reke ngwe moko-ini maku riu ni gukuhoya
Riu ni wahonoka riu hindi ambite kuhonoka riu ndamba kwenje riu kwambia kuhoya riu ngira mwathani riu ndiwe ukundeithia riu we niwe uteithio wakwa tondu ni haria riu ni twakinyania nathi ni kuni nerenda kuni ndiri na thanani ndiri na thanani tajiria mahoya hau amunyaka mwega na ngira Ngai he wira ndirenda wira Ngai ni agucokia mahoya ndonire wira wa kirabu kuu gwitu kuu gwitu kirabu ari murata wa yani twariranitio hamwe no agakorwo we ni akigite mbeca mbere nyendikiri akinjira wachiko ni kwenda wira wa kirabu kimwira kija ni sawa thiuke na ngimwani ndie kwendia kirabu akija ni ngukuonia hatire na thina aya kithia kinyonia wira wa kirabu kiruta tumini turenda huthagira kuria ndatia gutwikira guku gwitu ndiu kana ni Ngai wagicokirie mahoya kana niki uka wanjiku kugia na igweta ndikira kamini nguire ndekira kuria kirabu kiranyuo aria maniripite mathia makerwo na ngumu kuria kwina muhiki ma Ngai na thutha sukati arekira mwega ngoro hana yakiria ngumu egithie ndamwendagiria njohi kumwenderia njohi ugu kwasa kwisande ndahingura thaa 8 ugikinya thaa 5 na thaa 6 ni wanjiku ndimwendeirie 30 na ngoro njega ndagiriru nginya ngimaniripaga magoka makaja Ngai tariwe we niwe turaigwa wina ngumo uguo kimera-ini nie baby ndiramwita baby akaja Ngai kogurukaga ngamwira sati kuguruka ni ngoro nje ngamuhe hau ngamwira ikarathi akanywa njohi wega biu tuikaranitie nake hau akanjira tucokere ringi ama iwe ihinda riu ria githirire mani tutie gucokera ke tuikare uguo riu kibiste riu ndikirabu ni aria niyo riu manja tucokera andu aria baby ngamwira iganira ni hau arite tuikare atia keru tutwike arata akanjira ha ndiratira gukaga wagirite muno taisa tije riu nona riu tumini twendahuthagira tutu ni twendahuthira kuria ni turu ndahuthagira kuria reke kwire kumwekegia muyitu mwega wina ufa mwega wina ngoro ufa eko magiuka ri makwa niwe amegira ndathukumira mwanake ucio wega proper no ni nderite mwathani riu ni kuma hindi iyo ni ndajagia ngithie wira ngahoya nona ngiuma wira ngahoya ngamwira nginya he FIFA ya nginya gwendeka nona ndakinya kirabu-ini ngendeka nginya aria maniripite ngendeka ngendia njohi uguo ageta andu a nyimbo magoka makarehe migithi ni ndararaga ngendia etago Ngai rimwe maundu mangireke ngwire turia ni twara mundu haraihu riu nie ri hindi iyo ni ndiranjia kuhoya ni ndirahoya ndathaitha Ngai hau niho ndamenyeire kuhoya ni kuri Ngai nona ni ndahoire ndatura riu ndi kirabu-ini hoete muno hoete kahoya ndahoyaga ngiona ndendekete muno by the way reke kaba kukwira ma ndi kirabu-ini ni ndendekete biu nginya ingimire kirabu giki ndathia kingi nakio kiu ngamatiriti wega biu ni wira ndathukumire gwitu kugatu nginya hindi ya covid ndatigire wira hindi ya covid niguo ndatigire kwendia kirabu irabu cia hingwo kuu gwitu ona cia hingwo niguo riu andu magicoka mucii ugucoka riu ni ati ureka thaa ici riu ri kana uragire ri kaka ndureke kuhia horo tige gutengera tige gutengera hindi no ndi kirabu-ini ri ithe mundu to nginya ngiri mwega ithe to nginya ndikiendwo no nginya na ndi mundu no ndikwendia ndugu na andu a guku gwitu ngugia na mundu muki
kuma kuraihu nona kuma kundu kuraihu niwe nguoya no ti aya gukugita makinjui nona na aya uko ni mekunyenda ri ukona mundu ucio arenda nyingire gwake utuku na nyume utuku koguo kiundu kiria ri kiri okuo ni kwihitha kihithite nimenya riu ni ndigucoka kugia ndugu na andu agukugui nike ageni nguoya ageni ino me ni kiundu giki ndamenyaga thuru ndaikarania na riu ndi ha kirabu-ini ni ndoya mundu mugeni mundu ucio kunina thiko icio anjita baby na ndi mwega muno no ya kau ekura thimu ikundu nginjira yani ni ahe horo ni andu ini yani ikundu nginjira ma kai mana ujikie mageri no ujikie ma kai mauraregire kunjira meria ngimuhaya ni weru kai mani tamakama no atihia ngoro yakwa ni ma ona no thire kwiyuraga ama we agagithie ni ngamuria we ni ndiuragite ni ndiuragite nigetha we ugithie ukiyurage matua ni maku we wenda guthi kwiyuraga ri ni sawa riu ucoka kurikiriria atia ni kurikiriria gwakwa ri riu kana gaka ndina kori nona gaka riu thaici ndina ko kena miaka no ria ndamuciarira muthuri thaici ni mwana uria ndiraciaririire thaici yaceire ndamuciaririire form 3 nigo ndamuciarira riu kana gaka kena miaka igana thaici kena miaka 2 okay mwana kä å cio niä nä ndamenyaga o kä å ndå o kä rä a nä gä gwä ka atä a nä gä gwä cokera nona rä u ngä menya rä u haha nä gwä tega akiuga arä kie kwä rwo niä mwana nä ihu nä njä kä te atä a nä ngä te nona rä u ndatiga wä ra covid nä yoka niä ndiendire gå coka å maraä-inä rä ngä tondå niä rä u ndanjia kå hoya Ngai nä anjanjirie kå njagå ranä ria wega na å ru na å rä a batiä gwä ka atä a gå ikara nona na ndige nginya gwitongoria kana kwimena nona kwaca ndu wa mbere ni ndatigire kwamba kwimena na no ndeithie mundu uria kwaca ndiramonire TV-ini mundu umwe uraripirwo ni arume acio arume ingi anga arume 10 ndimwire kindu gigwitwo kwimena kuthia gukuanirie maundu na challenge nene nona ni ambe ndakambe kwimena ambe ahoe Ngai tondu ko ni ndahoete Ngai ndungiageria maundu macio mothe riu thaici ndete ureka riu ni thaici ri ngwirie ndi ni ibarua thiaga ni ibarua thiaga na kuma hindi yo ni undu wa gukorwo ni ndirahoya Ngai ni ndacokire ngithie kanitha tondu ni ndemenete muno ni guthie kanitha ni guthie kanitha thuru kuona Ngai ni aracokia mahoya makwa ri na ni anyendire we mwene Ngai riu we ni anyendire akiamba akinjeheria kindu gigwitwo kwaga kwimena nona riu ona andu ndiamona nie ona kwi mundu taru ona ndina nda ya mwana ucio wakwa kwi mundu ingema Ngai korageire nda kamurahe ni ndirageire Ngai urageire atia yo uguo andu magiaga oguo no favor ya Ngai uratumire ngieke ngienda nona mundu uyu wahe mwana ari wa Embu riria amenyire ndina nda na nierwo no kuma imire itura riu agithama ndatindikana na mwana wakwa na nda yakwa athama athi nona ni ndarera mwana ndona wega ndige gukombora njuke mucii jikarage mucii na mami riu thaici ikara mucii riu njikara mucii na ndutaga wira wa ibarua okay na Ngai ni aguteithĩtie muno riu wi muhonoku muno ni ndi muhonoku ndi mwetigiri Jehova ni undu wa challenge kana maundu maria ngereire nimo matumire nyende kuhonoka na kwenda Ngai na Ngai nonaga gigucokeria mahoya maku ni acokagia tondu kuma hindi yo ndiuka ni undu wa mathina maria ngereire ni nyanjitie kuhana ta ndina kindu giu yani ni njaragiria andu nona i kameka kazuring no kona ndera mundu agere nyambitie kwi mwana wakwa uria ni uciru wakwa ndambirie kuona ni ndi nondu kana ndina guteithia mundu kugerera mwana wakwa tondu mwana wakwa ambirie kunyua bangi thukuru nona thuru kumugerera kumwariria nie mwene na mahoya makwa nie mwene mwana wakwa ni gutigatigire bangi
nona ngimenya hau ndina beba ya ndina Ngai nĩaranjigua agĩtiga bangi na agĩthiĩ kanitha ngiona he no ũndũ mwega ũrekĩka ngĩanjia hau neighbor kwarĩria hau neighbor niho ndambirie ngĩthiĩ ũguo niĩ ndingĩaga andũ ta nginya anake thaici rĩu thaici rĩatĩa rĩu ũreka rĩu no kũhũra ciĩba rwako ũtangĩiga kawĩra gaku rĩu thaici rĩ kawĩra ndirĩ mbeca kũiga wĩra nakĩ ndirĩ mbia thaici nĩ kĩbarũa ndutaga mũndũ angĩenda gũgũteithia ũngĩmwĩra agũteithia atĩa karire thimũ ĩno niĩ mũndũ ũrĩa ũngĩenda kũndeithia rĩ kwanza niĩ no nyende wa mũratha tondũ ndĩna kĩheo kĩu gĩa counseling ndĩna kĩo angĩũka anyonie atĩ no menya mũndũ kũrĩ mũndũ ũkĩrĩ na ũgĩrĩru na ateithirio na tarĩu mũndũ ta wa mũratha rĩ ena ũgĩrĩru mũnene wa kũmenya gwĩka counseling nĩgetha at least hote gwĩtegera thamaki niĩ mwene itegũtegerwo ndĩtegere niĩ mwene nĩgetha hote gũteithia tarĩu thaa ici nĩ ndĩrĩagĩria gũteithia andũ angĩ na thaa ici ndirĩ nĩwona koguo angĩũka anjĩre Wanjikũ mũndũ ekaga ũũ na counseling ĩkagwo ũũ nĩ ndĩrĩagĩria gwĩtwo nginya media nĩgũkũhitha ngĩkwĩra ngetwo media-inĩ no nyende nginya gũthiĩ mabũrũri ma nanja ũkarĩria andũ ngamarĩrie ũguo niĩ nĩguo nyendaga nyambe ndĩmonie harĩa nyumĩte na harĩa nginyĩte na nĩkĩ gĩtũmĩte ngorwo ndĩ ũguo tũhe namba yaku ya thimũ mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra niĩ namba yakwa ya thimũ nĩ 0704 588 671 tareke ndĩmĩandĩke rĩngĩ haha ũguo 07 05 88 671 88671 okay iyo nĩyo namba yaku iyo nĩyo namba yakwa na ndirĩ gathimũ ingĩona mũndũ no ende kũngũrĩra gathimũ nĩ nyendete kũingĩra TikTok mũno no njikagie tũindo twakwa TikTok no nyende gũkorwo ngĩenda kũgũrĩrwo gathimũ ngaikagia tũindo twakwa kũu TikTok na mũndũ angĩgũkinyĩra namba ĩyo mũndũ angĩnginyĩra na namba ĩyo okay gĩtũrĩkĩrĩe na ciugo ciaku cia mũico kuuga atĩa nĩ ũtĩ ũthomete no ũtũũro nĩ ciugo ciakwa cia mũico no ũtũũro ũrenda kwĩhoka Ngai wĩhoke Ngai tu wiki niwe mũrũi wa mbara tondũ kodi nĩ ndendire gũkorwo ngĩmenya Ngai maũndũ mau mothe ngereire hĩndĩ ĩyo ndagereire mathĩna mau ndingĩagereire ona thaa ici niĩ nĩ ndendire kũmenya Ngai ũndũ wa mbere ngĩmenya Ngai atĩ gũtirĩ ũndũ atekaga nona na niwe mũhonia wa kĩronda na niĩ arĩa nginya manjĩkire ũguo niĩ wamarekeire niĩ nĩ ndamarekeire nĩgetha ndũkie Ngai nĩgetha ndũkie Ngai Ngai nĩ mwega na niĩ no ndindage ngĩra o hau atĩ andũ aya nĩ manjĩkire gĩko gĩtarĩ kĩega korwo nao nĩ moheirwo tene niĩ ngũtũrwo hau niĩ ndingĩtũrwo hau koguo batiĩ kuohanĩra niwe mothe nĩ maimire ngoro nĩgetha Ngai oke arute wĩra ngoro-inĩ yakwa nĩgetha ona mũtũrĩre-inĩ wakwa arute wĩra hau niĩ nĩ njĩraga andũ nĩ nyenda kwarĩria andũ arĩa manarĩpwo andũ arĩa marĩpanaga andũ arĩa manyuaga drugs tondũ niĩ mwana wakwa ndamwarĩirie agĩtiga drugs through kanua gakwa na nĩ ũndũ wa challenge ĩrĩa ngereire nĩwona thank you rĩu niĩ ndĩ mũhonoku nĩ ndahonokire na nĩ Ngai akĩnjehereria kĩndũ kĩu niĩ ona ingĩcemania nawe ũnjĩre warĩpĩtwo nĩ sawa tu no hau ndirĩ we ngoro yaku nĩ yatherire thank you nĩgetha mũtũrĩre wakwa ũthiĩ na mbere maũndũ maku mothe nĩ mekwagĩra na Ngai nĩ gũtũma maũndũ mothe matuĩke ma kũhingũka na Ngai nĩ akũigire maũndũ manene mũno mũtũrĩre-inĩ waku ona gwĩtĩkĩra kumĩra gũkũ na gwĩtĩkĩra kwaria rĩ nĩ njĩra ĩmwe ya kũhona na njĩra ĩmwe ya kũhona story yaku na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra namba yake ya thimũ nĩyo atũnengera haha no tũmwarĩrie nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũmũsupport mũndũ ũngĩenda kũmũhe kiugo kĩa encouragement mũndũ ũngĩenda kũmũikia mbere namba yake ya thimũ nĩ 0704
045 88 671. Okay, thank you so much. Tugacokeria ngatho cia mwanya muno tugutige na Terrain Africa. Terrain Africa Properties Limited aya ni onjoria na endia a migunda mena projects kuria Joska na Matu na project yao iretagwo Barista Garden Phase 1 iratharanirwo ta Gimahiu. Riu ri mena Barista Gardens Phase 2 wina kamweke kawe kuonjorithia na Terrain Africa Properties Limited na njira ya kugura broti yaku. No mahurire thimu 0794 355 161 0794 355 161. Mahurire thimu wigire ngundu handu. And finally Promito. We mwega ritwa rekwa njitagwo Jimmy Kagoni kuma guku kwa Promito. Promito tukwiraga mundu wina kia na wina mugunda wake ungihota gwetha 30% ni tuhota kumuteithiriria na 70% ta tukamwakira kana no ungikorwo na mbeca ciothe guku gwitu ni tuguteithagiriria gwaka. Ubataraga kuhingura construction account rithi ikinya ria mbere tugathii kia-ini giaku tukona kuria urenda gwaka tugacoka tugeka mathabu nawe ma nyumba iria urenda gwaka kana ruthingo kana kirio gikobangite kurikiriria tugakwira wethe 30% ya mbeca iria tweka mathabu nawe na ithuĩ tugakuongerera icio ingĩ tugacoka tugakuhe mĩaka 7 ukambĩrĩria kurihaga o pore pore na ithuĩ tugagwakĩra tugakũnengera macabi. Ndĩrenda gũkuonia amwe arĩa moete ikinya rĩu rĩa kũhingũra construction account na magatuonia shares ciao na tukamakĩra nyũmba ta ici kũndũ gũtiganĩte ta ũrĩa ũronio haha kũndũ gũtiganĩte. Aya nĩ andũ moire oro ikinya oro rĩmwe tu rĩa kũhingũra construction account. Kĩhinda-inĩ gĩkĩ twĩna offer ya mundu wothe uri kuigura construction account gwitu ni wona ambĩrĩria gũsave na ekĩra ciringi 100 na ithuĩ nĩ tũkũmuongerera ciringi 100 thĩinĩ wa construction account yake ĩrĩ ta njĩra ya gũteithĩrĩria customers aitũ mahote kũhingia kĩroto kĩao ya kũgĩa na mwaka wao. Ici nĩ mbica cirakuonia wĩra ũrĩa tũkoretwo tũrutĩte kũrĩ andũ arĩa makinyũkĩtie ikinya ta rĩu. Rĩu ĩno nĩ mĩciĩ yao na manyũmba mao na thingo ciao kũrĩa mareikarĩra ta ũũ.